Ndiko makio tondu ni njui ciothe mendaga ugikinyukia. No ndiko makio ni kuga wi njamba. Haria ngwikarite ni ndecurania kana he bata njuge ngemi. No ndona ona ingikira no ikaguo. Gwitu tuciaranirwo na ingi tondu yumaga nginya Murugi. Ona ndathiĩ muciĩ awa wa njaũ akanjĩra mĩhĩrĩga nĩ kenda na gũtirĩ ũtarĩ gĩrima waguo. Ndecũrania ngona he bata ngwĩre tũria ũrũmwe nĩguo rũgũrũ rũmenye nĩ rwabatario nĩ itherero. Nyũmba wakĩte ĩkarĩka tondũ mĩtuĩ ndĩngĩtarĩka ĩrĩa ĩgitĩte riũa gũkũ. No ngamenya angĩ nĩ hũni iramathumbũra. He rũtha njuge ndũtaragwo nĩ ya mũro. Kenya ĩngĩtũraga inaga thayũ tũtikamenya gũgĩtuka. Na ningĩ ndũkananoge nĩ arĩa mariganĩirwo nĩ karĩko. Ngenaga ndamenya ũhiki-inĩ nĩ kwaria atano akĩĩgu na atano ogĩ, no othe mathiĩte ũhiki ũmwe. Githĩ kĩrimũ gĩtiteng'eranagia na mahĩndĩ ona ithe athĩnjĩte? Ona maitũ nĩ anjĩraga ya rwanio ĩkuagwo na rwanio. Ndũkehũgũre, ndũkanatĩrio nĩ ya mũrengo. Na tondũ gwakwa gũtirĩ thingira, ĩtĩkĩra nyune rũkomo. Nĩ njũĩ wa mũru ndwathagwo nĩcio. Gwitũ twahũna nĩ tugaga harĩa ciauma itikanage.